Edday Nderitu hwainĩ wa ira nĩarakorirwo agĩthekerera na gũconora Samidoh o marĩ o mwena wa Dubai. Ona nginya Waweru ũyũ nĩaranyitanĩire na Edday gũkorwo magĩthekerera Samidoh. Hwainĩ wa ira nĩguo kũrakĩrĩ na finals cia World Cup between France na Argentina, na Samidoh arakĩrĩ among arĩa marakĩrĩ mwena wa France, the team that lost, na nĩyo ĩrakorirwo ya kũhotwo. France nĩo marakĩhotirwo na Argentina ĩragĩcinda, na rĩu Edday arakĩrĩ mwena wa Argentina mena Waweru ũyũ, no Samidoh aragĩkwama na kũnyitĩrĩra mwena wa France akĩenda maiyũkie ũhotani ũcio, no matinagĩkorwo magĩcinda, they lost. Na Edday aragĩkorwo akĩ-embarrass Samidoh kũgerera nenda ciake akĩmũthekerera for the loss, na nginya aragĩkorwo agĩ-share ka video athekereire Samidoh mũno. You can see here Samidoh ona ndarakĩhota kwaria, ona ndarakĩheo kanya ga kwaria as he watches everyone else celebrate, tondũ kũronekana ũguo mararĩ mũndũ wothe aragĩsupportaga Argentina, Samidoh tu noke arasupportaga team France na marakĩhotwo. Na Edday took to her Facebook page na gũkorwo akĩonania Samidoh na njĩra ya kũmũrecord ena ihoru inene mũno thutha wao kũng'aũrwo na team ya Edday ĩragĩkorwo ĩkĩiyũkia ũhotani ũcio. And she shared a caption that read, Argentina hoye, alafu kuna mũcoki wa France with so many laughing emojis, na ka video gaka ga Samidoh atena nginya mĩario mĩingĩ ahorerete o ũguo. Onake Waweru ũyũ no arakorirwo akĩrekereria gake akiuga, ona vijana wa France sasa mũcoki wanyu rĩ, kudos Argentina, #Messi retires, with this photo here ya Samidoh with his face down. Waweru ũyũ akĩmũthekerera mũno nĩ gũkorwo akĩhotwo nĩ ũrĩa aragĩkoretwo erĩgĩrĩire atĩ France nĩo megũkorwo makĩhotana, no Samidoh agakĩyũmia na kuga even though nĩ marakĩhotirwo, they live to see another day, na agĩkorwo agĩ-congratulate team Argentina, na agakiuga team yake bado nĩ France na Mbappe nĩwe ũrakĩrĩ goat wake mũthenya wa ira. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.